Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũraria ndeto cia mathiko ma KASAVULI, nĩ mũmemerekia wa ihinda iraya, mũmemerekia ũrĩ na gatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na mũmemerekia ũretwo WAMBUI wa MUTURI wa ceceni wa Inooro nĩ aingĩrĩra arĩa ma attend mathiko ma KASAVULI due to how they have eulogized her, na ũrĩa makorwo makĩyumĩria na namba nene gũkorwo makĩhurukia KASAVULI makiria atongoria. In a post, WAMBUI wa MUTURI eta most of these leaders pretenders na hypocrites, akiuga rĩrĩa KASAVULI ararĩ mũrwaru and struggling with hospital bills, most of these leaders were nowhere to be found. Akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ngũquote akiuga, living in very hypocritical, thinking out loud, all these great people attending KASAVULI's burial walikuwa wapi when it was even hard for her to afford treatment? Ngoro ngĩkũririkania President William Ruto ũrĩa through social media arakorirwo eulogize KASAVULI, nĩ arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kana ndũmĩrĩri nĩ cikoretwo ikĩyumĩria atĩ nĩ arakorirwo sort medical bill ĩrĩa KASAVULI arakorirwo agĩtiga thutha ya over a million, na KASAVULI akua thutha wa kũrũa na mũrimũ wa cervical cancer kwa kahinda, no andũ marokire gũtaũkwo nĩ ndeto icio muthia. Tutigũciaria makĩria, tũgũcikinyia hau. Make sure nĩ ũra-subscribe, tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa-subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.